Ramenya Ngai arorete kuohora rurimi rwaku na haria hatigaririire ni miario ino ya wanaria miario miuru. O muthenya wa Jumatatu nginya Gatano kwambiriria thaa 10 cia ruci-ini nginya thinacara thiini wa Theophilus TV. Murata wa Ngai ni Bishop John Githiri. Mahoya-ini ma ruci-ini o muthenya Monday nginya Friday.
nĩ mahoya-inĩ ma ruci-ini na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu mutumia uyu mwanake muiritu ona ciana nyinyi Ngai ndarĩ thĩna as long as we Murata wake Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV. Murata wa Ngai nĩ Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma ruci-ini o mũthenya Monday nginya Friday. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gĩkeno kĩa Ngai. Nĩ umenyereirwo nĩ Ngai matukũ marĩa mothe twiriganĩte nawe gũkorwo twĩ live. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na agwĩke wega. Njĩtagwo Bishop John Githiri na ndĩho na ndĩna thayo wa Ngai na nĩ menyereirwo nĩ Ngai na nĩ ndwaranĩtwo na niĩ wega nĩ Ngai. Jesu akahotithia gũtua matua mega na marũmu gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Wĩ mwega rũcinĩ rũrũ, wĩ mũrathime, karibu sana nĩgetha tũtwarane hamwe nawe, tũthaithe Ngai, tũhoe Ngai na twĩtĩkie Ngai, tũkĩranaga tũtiĩrĩganĩte. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega, mũrĩ athuri, mũrĩ atumia na mũrĩ anake na mũrĩ airĩtu ona ciana nyinyi. Ngai amũmenyerere mũno mũno na mwĩke maũndũ ma ũtugi. Ũmũthĩ nĩ Jumatatũ ya mweri cigana 20 ũmũthĩ nĩ mweri cigana Jose? Nĩ kwandĩka date hau. Nĩ 26. Ũmũthĩ nĩ mweri 26 gũkũ Kenya na nĩ mathaa-inĩ ma thaa 10:09. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda ũhumbũrie na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 34 nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ maitũ. Ũndũ ũrĩa tũngĩka nĩ kwambararia Ngai, nĩ kũnenehia Ngai, nĩ gũtũũgĩria Ngai. Mwathani arogocwo. Thaburi 44 tũtikwĩgũmĩra maũndũ, tũgũikara twetereire Ngai na tũgũikara tũtwaranĩte na Ngai. Na nĩ ndarora ndona thikũ icio nĩ muongereire kiro. Ũguo inyuĩ mũtirahoyaga andũ a Ngai, nĩ muongereire kiro. Ndamũrũthĩrĩria ũguo inyuĩ, nĩ muongereire kiro. Ngai witũ aromũteithia. Hallelujah. Na no share Facebook page Jose. Thaburi 34 nĩ ndĩrĩgathaga Jehova o hingo ciothe. Kanua gakwa kũmũkumia gatirĩ hĩndĩ gatarĩ mũkumagia. Nĩ ndĩrĩgathaga Jehova o hingo ciothe. Kanua gakwa kũmũkumia gatirĩ hĩndĩ gatarĩ mũkumagia. Mwathani arogocwo. Ngai tũteithie, Ngai tũhotithie kũhota gũkũgathaga hingo ciothe. Nĩ mathaa marĩkũ ũkoragwo wamũrĩire Ngai? Nĩ mĩthenya ĩrĩkũ ũkoragwo wamũrĩire Ngai? Nĩ mathaa maigana ũkoragwo wamũrĩire Ngai? Mwathani arogocwo. Nĩ matukũ maigana ũkoragwo wamũrĩire Ngai? Hĩndĩ ĩyo tũtararĩ on air,
Nĩndĩrakiraga kiugo gĩkĩ gĩkarurumũka thĩinĩ wakwa. Ĩkorwo mũthenya wa ira ndiramũrĩire Ngai. Ĩkorwo mũthenya wa iyo ndiawamũrĩire Jehova. Ndiagĩte na ndagĩka 2 tu kana 5 cia kũgoca Jehova. Ihinda rĩa gũka kwa Mwathani rĩngĩkinya na wĩra ũcio wĩrwo nĩ wakinya hau, tondũ ngĩgirĩrĩria. Mwathani arogocwo. Rekei tũgocage Jehova hingo ciothe. Kanua gakwa Ngai nĩ andeithie na hotithie gũkagarũra gakoragwo na rwĩmbo rwerũ rwa kũgoca Jehova. Tondũ nduma no ĩgũka ariũ na arĩ ithe witũ. Thĩno ndĩratwendera maũndũ mega. Thĩno ndĩratwĩciria meciria ma thayũ. Na thĩno nĩtuĩte matua mayo. Thĩno nĩtuĩte matua mayo. Ndaimono na andũ ake nĩmatuĩte matua mao, ona nĩmoimĩrĩtie mĩtwe. Bwana asifiwe sana. No ithuĩ rwĩmbo rwitũ na ihoya ritũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũgathage Jehova o hingo ciothe. Tondũ kanua gaitũ gatirĩ hĩndĩ gatarĩ kumagia Ngai. Rũciũ gũtirĩ mũndũ ũĩ ũrĩa rũgaikara. Mathaa macio mangĩ ithaa rĩa thinacara gũtirĩ mũndũ ũĩ ũrĩa gũgũikara, kana ona ithaa rĩa 11 ona kana rĩa thaa 2. Gũtirĩ mũndũ ũĩ ũrĩa gũgũikara, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ hakinyire handũ gũthĩnĩka kwa meciria, gũtangĩka kwa ngoro na mĩnoga mĩingĩ, ũkoria Ngai nĩ ndutĩte wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Mathaa nĩ mathiru, ona ti mĩthenya. Mathaa nĩ mathiru. Ndagĩka nĩ thiru cia kwanĩrĩra na kuga nĩ ndĩkũgathaga hingo ciothe. Ndagĩka nĩ thiru. Ariũ na arĩ ithe witũ, kanua-inĩ gaku eheria ciana ciaku, eheria mũthuri waku, eheria mũtumia waku, eheria indo ciaku iria wendete mũno, wĩkĩre rwĩmbo rũngĩ rwerũ rwa kũgocaga Jehova hingo ciothe. Tondũ nduma no ĩgũka, ariũ na arĩ a ithe witũ. Nduma no ĩgerere njĩra o yothe. Nĩndĩraririkanaga handũ njĩrĩgĩte gũthoma, ngĩigua Paũlũ akĩnegena. Matuire gũthiĩ kũhunjia mbura, ngwa, marurumĩ, mathĩna ma mĩthemba yothe makĩonekana. Bwana asifiwe sana. No ciugo irio igire. Ihinda rĩrĩ natwa gũkinya mwena ũrĩa, ona Saitani angĩrega tũkinye mwena ũrĩa rĩ, rũciũ no tũgakinya. Bwana asifiwe sana. Nĩndĩrĩgathaga Jehova o hingo ciothe na tũrĩ mahoya-inĩ, ndũkae kũriganĩrwo. Kanua gakwa kũmũkumia gatirĩ hĩndĩ gatarĩ mũkumagia. Ngai tũhotithie gũkũgocaga hingo ciothe. Ngai tũhotithie gũkũgathaga hĩndĩ ciothe. Ngai tũhotithie gũgũkumagia mahinda marĩ mothe. Ona rĩrĩa wĩ toro, ngoro yaku nĩ ĩkoragwo ĩgĩkumia Ngai. Ona rĩrĩa ũhurũkĩte, meciria maku nĩ makoragwo magĩciria ũhoro wa Ngai ũyũ. Tondũ thĩna no umĩre. Mahinda marĩa Ngai witũ akoretwo hamwe na ithuĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, thayũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega, na gĩkeno kĩu nĩ gĩkoragwo gĩ kĩingĩ mahinda marĩa wĩ thĩinĩ wa Mwathani. Na mahinda marĩa ũratangĩka nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, igũrũ nĩ rĩkũrũagĩrĩra. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia na atwĩke wega.
Ngai witũ arotũririkana na tũhotanĩre. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ndĩrĩgathaga Jehova o hingo ciothe, kanua gakwa kũmũkumia, gatirĩ hingo gatarĩ mũkumagia. Nĩ ũkũhota kũgoca Jehova ũũru-inĩ ũrĩa ũrĩ kuo thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Nĩ ũkũhota kwanĩrĩra na uge Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, no ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, na nĩguo anake marũrire, nĩguo airĩtu marũrire, nĩguo atumia na athuri marũrire, ona ciana nyinyi. Nĩ ũkwanĩrĩra uge we nĩ ũrĩgocaga Jehova gatagatĩ-inĩ ka ũũru ũrĩa ũrĩ kuo, gatagatĩ-inĩ ka mbara iria irĩ kuo rĩ, nĩ ũkũhota kwanĩrĩra uge na ngoro yaku atĩ nĩ ũrĩgocaga Jehova. Gatagatĩ-inĩ ka waganu ũrĩa ũrĩ kuo rĩ, nĩ ũkũhota kwanĩrĩra na uge atĩ nĩ ũrĩgocaga Jehova. Nĩ ũrĩgocaga Jehova hingo ciothe. Nĩ ũkũhota kwanĩrĩra na uge kanua gaku ndũgũkerekeria maũndũ-inĩ mangĩ ma mũhahe na kanua kaingĩ na ciugo nyingĩ itarĩ na kĩguni nginya ona thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku. Ndũmenyaga gwĩ ciugo waragia ũgathahia mwĩrĩ waku. Ndũmenyaga kwĩ irumi ũngĩruma na ũthahie nginya meciria maku. Ciĩga ciaku nĩ ũkũrekereria igathage Jehova hingo ciothe. Kanua gaku nĩ ũgũgatigithũkania na ciugo cia ũrathoni, nĩ ũgũgatigithũkania na ciugo cia waganu, ariũ na arĩ a ithe witũ, ndungata cia Baba. Kanua gaitũ nĩ tũgũkerekeria rwĩmbo-inĩ rwerũ, rwĩmbo ruotoria. Nĩ tũrĩhotaga, nĩ ũkũhota, nĩ ngũhota niĩ ndĩ Githiri ũyũ wa Nding'ũri, Ngai ndeithia na ũhotithie kũgocaga Jehova ona rĩrĩa kũrĩ thĩna. Ngai akũrũĩrĩra mbara nĩ ũkũranaga ũkamenya nĩ Ngai wa kũrũĩrĩra, kana wĩciragia nĩ ũũgĩ waku, kana wĩciragia nĩ hinya waku. Ngai tũteithie. Nĩ ndĩrĩgathaga Jehova o hingo ciothe, kwĩ riũa kwĩ mbura, o ũrĩa kũrĩkoragwo gũtariĩ. Ngai ndeithagia gũkũgathaga hingo ciothe. Ndeithagie Jehova na ũhotithagie. Ndeithagia Ngai wakwa na ũhotithagie gũkũgocaga hingo ciothe. Nĩ maũndũ maigana atĩa wonete na maitho maku me magigi? Nĩ ũkũhota kũgoca Jehova gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio wonete me magigi? Nĩ ũkũhota kwanĩrĩra? Mwathani arogocwo. Ngoro yaku ona rĩrĩa inamĩte nĩ ũrĩhotaga gũkumia Jehova. Ndũkanamake nĩ kĩrĩa kĩinamĩtie ngoro, ndũkanaigue thĩna. He hĩndĩ ĩmwe ũngĩgerera mĩigua-inĩ ũmĩmenyere, ũtigane na mĩigua ĩyo, ndĩkanagirie ũtungate Ngai. He hĩndĩ ĩmwe ũngĩgera marima-inĩ, marima macio mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ matigakũhĩnge rĩu, magirie ũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ũngĩhĩtũka matũ maku maigue maũndũ me magigi, kanua gaku gatikage kwanĩrĩra na gatikage gũkumia Jehova Jire, na koige gũtirĩ hĩndĩ gatarĩ mũkumagia. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũĩ we wĩ goro gũkĩra thahabu ũhonokio-inĩ. Nĩ ũĩ we wĩ goro gũkĩra mahiga marĩa me goro mũno, ona ruru iria thaka mũno ũhonokio-inĩ wa Jesu Kristo. Nĩ ũmenyaga bario yaku gũtumũra kanua na kuga Jesu nĩ Mwathani. Nĩ ũmenyaga bario ĩrĩ ũrĩ thĩinĩ wayo gũtakĩrĩ ihiga rĩ goro ũguo. Kuga Jesu nĩ Mwathani nĩ ihiga rĩega na rĩ goro rĩ ũhonokio. Mwathani arogocwo. Kuga Jesu nĩ mũrĩithi ndũngĩringithanio na kĩndũ ona kĩ thĩinĩ wa thĩ. Ũndũ ũcio nĩguo njũkĩte kũmenya. Gwĩtĩkĩra
kugerera ruo-ini na mwaki-ini gwitikira tu undu ucio kuwitikira na gutua matua mega na marumu kuga Jesu ni mwathani na ni muru wa Ngai na ndienyitanira na aya maraingira ihiko-ini cia rume kwa rume ndirenyitanira na aya maraingira ihiko-ini cia tumia gwa tumia ndirenyitanira na aya maraingira uhoi-ini wa mihianano nie gutungata Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno ni ihiga rigoro muno rikoragwo ri na fario ya nginya kuria matu-ini ihiga ri honokio tigo guo mugaga ni kuri kundu prime at project ino ni very prime ni kuri ihiga ri igoro gukira maundu maria tuonaga mari prime tondu na macio prime guku muhuro wa riwa no meguthira na ni marithira na ni meguthira ariu na arithe witu ni meguthira. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku no gutire dhahabu njega uhetwo igakira uhonokio. Iyo niyo dhahabu ya goro muno, iyo niyo dhahabu ya goro muno, iyo ni dhahabu ya goro uhetwo. Ngai niarahonia andu ake aria thurite nigetha marute uira ni Ngai uhonanagia. Ngai niarekira hinya andu ake aria mahana ta monjete ariu na arithe witu nigetha marute uira na manirira moige nie Ngai uyu njitikitie arandutire wheelchair-ini. Uyu ni Ngai urakuruta gitanda-ini, uyu ni Ngai urakuruta wheelchair-ini. Tondu akuruta wheelchair-ini ndwigaruruka ihiga riri riohonio na riohonokio. Ngai ekuhonania na honokanie tondu ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Nindirigathaga Jehova o hingo ciothe. Kanua gaku ni gatumuke na kanirire, wanirire na kanua gaku uge nindirigathaga Jehova o hingo ciothe. Kanua gakwa kumukumia gutire hindi gatari mukumagia. Mwathani ona riria ndi ruo-ini, ona riria ndi ruti-ini no ndiri gukumagia. Ona riria ndi thina-ini Ngai wakwa no ndi gukumagia. Ona riria ngereirio mwaki-ini muthamaki ndiri hindi nditiga gukugoca na ndiri hindi nditiga gukumia. Na ndukanakuwe ruo ruothe urwerekerie kigongona-ini, ndukanakuwe thina wothe uwerekerie kirima-ini. Mwathani arogocwo. Uyu Ngai ni tukumumenya undu ungi. Bwana asifiwe sana. Uyu Ngai ni tukumwitikia undu ungi ariu na arithe witu. Nindirigathaga Jehova o hingo ciothe. Kanua gakwa kumukumia gatiri hindi gatari mukumagia ariu na arithe witu. Ona riria waigua hatiririkite, riria waigua wi ruo-ini, ona riria waigua wi thina-ini na uri undu-ini muritu, kanua gaku ni kagocage Jehova hingo ciothe. Kanua gaku ni kambararagia Ngai uyu ni tondu we ndecenjia kana garuruke. Ni uthiaga uguo karora ukona mawaganu ni maingihire muno, urathoni ni uingihire muno, no wi ruo-ini ruu goca Jehova. Ngai ni akuhe rwimbo ruotoria thiini waku tondu rumaga na thiini wa mundu. Ruo rumaga thiini wa mundu ni ruo rutumaga uhote kugoca Ngai. Na kuu thiini thamiri yaku kaigua ti ndorie, na gukunja miaki ni miingi, miigua ni miingi, marima ni maingi, no thiini waku kaigua ni Ngai ndiragoca. Thiini waku kaigua ni kwambararia urambararia Jehova Jire, ni kwambararia urambararia Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, uria utarenda kuiguo ni thino, no niwe mwene thina, niwe mwene iguru. Mwathani arogocwo. Ni ihinda ria kugoca Jehova o uria gutarie. Ni ihinda ria kwambararia Ngai o uria guikaire. Mwathani arogocwo. Kanua gakwa kumukumia gatire hindi gatari mukumagia. Ni matua tugutua ariu na arithe witu. Ona waikio thina-ini kanua gaku gatikage gukumia Ngai. Ona waikio ruo-ini kanua gaku gatikage gukumia Ngai ariu na ari aithe witu. Ona riria wi hatikaini
kanua gaku gatikage gukumia Ngai. Nĩ mũĩ ruo rũngĩ nĩ rũtũthirĩkagia, tondũ nĩ rũmenyaga twaigua ruo nĩ tũkũremwo nĩ kũgatha Ngai ũyũ. Ruo rũngĩ nĩ rũtũnyũrũragia ariũ na aarĩ a Ithe witũ, no tũtigwĩtĩkĩra kũnyũrũrio nĩ ruo, tũtigwĩtĩkĩra kũnyũrũrio nĩ mathĩna, tũtigwĩtĩkĩra kũnyũrũrio nĩ irumi, tũtigwĩtĩkĩra kũnyũrũrio nĩ igenyo, no tũrĩgocaga Jehova. Mwathani arogocwo. Ndũgetĩkĩra kũnyũrũrio nĩ thĩna ũrĩa ũragerera thĩinĩ waguo, tondũ nĩ ũkũnyũrũragia na ũgakũũria kaĩ Ngai waku akĩrĩ kũ? Kawe ũtetĩkĩtie Ngai, kohoyaga Ngai ũrĩkũ? Bwana asifiwe. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũgarũrania maũndũ, ona ithuĩ tũnyũrũrie ruo rũrũ, tũnyũrũrie thĩna ũyũ. Bwana asifiwe sana. Tũnyũrũrie maithori maya, tuge rĩu nĩ ihinda rĩa gũkũnyũrũria we ruo rũrũ. Rĩrĩ nĩ irima ndenjerwo, nĩ ihinda rĩa gũkũnyũrũria irima rĩrĩ. Ndũkũgiria ngoce Ngai wakwa, ndũkũgiria nyambararie ũrĩa wanjĩtire. Mwathani arogocwo. Ndũkũgiria ngoce Jesu Kristo mũno wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na hĩndĩ ĩyo ruo nĩ rũingĩ, thĩna nĩ mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩeha kĩrĩa wĩ nakĩo kĩrekie thĩ ta nguo ndembũkangu, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tiga rĩu kĩeha. Kĩeha kĩu kĩnyũrũrie. Ũkĩra kĩeha gĩkĩ nĩ ũkũmenya ndungataga Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndungataga Ngai mũnene. Kĩeha kĩu kĩrekie thĩ ta nguo ndembũkangu. Ũkĩra rĩu nani nĩ ndatua matua, ndũkũnyũrũria rĩngĩ, ndũgũthirĩkia rĩngĩ, ndwĩgiria ndungata ũrĩa wanjĩtire. Kwaya gũkorwo ndiũĩkaine ruo-inĩ rwaku meciria-inĩ maku, no igũrũ nĩ rĩnjũĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ ndĩrĩgathaga Jehova o hingo ciothe. Kanua gakwa kũmũkumia gatirĩ hĩndĩ gatarĩ mũkumagia. Ona rĩrĩa njũkĩrĩirwo mũno, ona rĩrĩa ndĩrorotwo na mĩena yothe na yumaga rũhuho. Kanua gakwa gũtirĩ hĩndĩ gatarĩ kũgocaga Ngai. Na ndũkanareke ndondoire kana ngorwo ngĩstama rĩrĩa ndĩrakũgoca, kana rĩrĩa ndĩrakwanĩrĩra mũno, kana rĩrĩa ndĩrakwambararia mũno. Ndũkanareke Mwathani, ndũkanareke, nĩgetha ruo rũrũ rũmenye nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Rĩu nĩ ihinda rĩa kwarĩria ruo ta mwaki ũrĩa waikĩtio Shadrach na Meshach na Abednego. Rĩu nĩ ihinda rĩa kwarĩria ruo ta thĩna ũrĩa wonirwo nĩ Danieli aikĩtio irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Mwathani arogocwo. Ndũkamakio nĩ ũndũ na ndũkae gwĩtigĩra. Saitani akwandĩkagĩra nginya marũa, na magoka na posta makagerera kũu, aya, na magakinya ũkamanyita, magũkũiguithia kĩeha, magũkũgereria ruo-inĩ. Ndũkaigue thĩna, mere nĩ njũĩ umĩte kũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ kũrĩa umĩte marũa maya, nĩ njũĩ kũrĩa umĩte riboti ĩno, no ndũkũnjiguithia ruo. Ndwĩgiria ngoce ũrĩa wanjĩtire. Mwathani arogocwo. Ndwĩgiria ngoce ũrĩa wanjĩtire. Kei tũheo rwĩmbo. Mwioneri we ona agira, mwioneri we
Ngai wewe mwioneri mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ũyũ mwĩoneri nĩ mwĩhokeku. Ariũ na arĩ a ithe witũ, kanua gaku reke gakumie Jehova hĩndĩ ciothe, na gũtirĩ hĩndĩ gatarĩkoragwo gakĩmũkumia. Meciria maku reke makoragwo magĩciria Ngai. Ndũĩ ira, tiga nĩ ira to ũkorwo ndũngĩrĩ ho ũmũthĩ. Nĩ tondũ ira nĩ ũragocithĩtie Ngai, nĩ ũratĩithĩtie Ngai. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 34, rĩu ndĩ kamũra-inĩ ga kerĩ na tũrĩ mahoya-inĩ ma rũci-inĩ. Jehova nowe ngoro yakwa ĩrĩrahagĩra, arĩa ahoreri marĩiguaga ũguo magakena. Jehova we nĩwe ngoro yakwa ĩrĩkenagĩra, andũ arĩa ahoreri marĩiguaga ũguo magakena. Ariũ na arĩ ithe witũ, rekei twarahũke na ngoro citũ icanjamũke nĩ tondũ wa Ngai, nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Maandĩko makoiga kamũra-inĩ ga gatatũ nĩko ndĩrenda kũnyitithania. Ikĩgocei Jehova mũmũnenehie mwĩ hamwe naniĩ, tũtũgĩrie rĩtwa rĩake tũrĩ o ũndũ ũmwe. Tũtũgĩrie rĩtwa rĩa Ngai ũyũ tũrĩ o ũndũ ũmwe. Ngai witũ, ũndũ ũrĩa tũrambĩrĩria rũci-inĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, tũkwenda tũtũgĩrie rĩtwa rĩaku tũrĩ ũndũ ũmwe na ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũkwenda tũtũgĩrie rĩtwa rĩaku tũrĩ meciria-inĩ mamwe, ngoro-inĩ o ĩmwe na matua-inĩ o mamwe ma kũgoca Ngai. Kũrĩ atumia matangĩtwendera wega, kũrĩ anake matangĩtwendera wega, kũrĩ athuri matangĩtwendera wega, nĩ kũrĩ kĩrĩndĩ gĩtangĩtwendera wega, no ithuĩ mahoya-inĩ ma rũci-inĩ nĩ tũgũtua matua mega na marũmu kũgocaga Ngai na kũmũiguaga tũrĩ o ũndũ ũmwe. Wetua matua na niĩ ndue matua, wĩ mwena ũcio rĩ na niĩ ndĩ mwena ũyũ ndĩ, tũnyitithanio nĩ igongona rĩa Roho Mũtheru rĩrĩa iwa igũrũ tũrĩ ona matua mega na marũmu o mamwe. Tua matua mega ũrĩ o harĩa ũrĩ, tũtũgĩrie Ngai ũyũ. Nyitanĩra na niĩ, no nyitanĩre na ũcio ũngĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe wanyu, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Tũtũgĩrie rĩtwa rĩrĩ tũrĩ o kĩndũ kĩmwe, tũrĩ o ũndũ ũmwe, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũguo Roho Mũtheru nĩ aratũcuka ũhoro-inĩ wa kwaga ngwatanĩro. Ngwatanĩro nĩ igĩe thĩinĩ witũ, na ngwatanĩro ndĩrĩ ũhinga, ngwatanĩro ndĩrĩ njukũ, ngwatanĩro ndĩrĩ rũmena, ngwatanĩro ndĩrĩ rũthũũro, ngwatanĩro nĩ iguanagĩra tha, ngwatanĩro nĩ imenyanagĩrĩra na nĩ ĩtiranagĩrĩra ngwatanĩro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ njũĩ tũtiĩkaga wega mũtheri Mwathani, tũtiĩciragia o meciria mega hĩndĩ ciothe, ona tũtiaragia mĩario ya gũkũgocithia hĩndĩ ciothe, tũtiĩkaga maũndũ ma gũkũgocithia hĩndĩ ciothe. No Ngai tũhotithie tũkorwo tũrĩ ngwatanĩro na ndungata na ngombo cia wĩra waku aya tũnyitanĩire nao rũci-inĩ rũrũ, nĩgetha tũgoce Ngai tũrĩ o ũndũ ũmwe, tũtũgĩrie Ngai tũrĩ o kĩndũ kĩmwe, twambararie Ngai ũyũ tũrĩ o ũndũ ũmwe. Ariũ na arĩ a ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kũnenehia Ngai ũrĩa watwĩtire, nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai ũrĩa tũthurĩte na agatwamũra. Tiga kũmakio nĩ ruo rũrĩa wĩ thĩinĩ waruo, tiga kũmakio nĩ thĩna ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo,
tiga kumaka ne bills icio raigirira metha-ini ukageria guciriha ikarema tiga kumaka ni maruo mari uragerera thiini wamo rekei tutugirie Ngai tutugirie ritwa riake tutugirie ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno turi o undu umwe uguo ihoya ria ngwataniro rucini ruru ni rikuiguika na ni rigukinya iguru kuri Ngai. Ngai ni twiririirie gwitigithukania na maundu maria thino yendaga na twiririria turi o undu umwe. Ngai ni twiririirie gwitigithukania na waganu wa thino na twiririria turi o undu umwe. Ngai ni twiririirie gukwenda muno na kurongoria kiugo giaku no twiririria undu uyu turi o undu umwe thiini wa ritwa ria Jesu to turi undu umwe. Ngai ni twiririirie muno utuiguirire tha no tuhe roho wa ugi no menyo utungata-ini uyu turi o undu umwe. Ngai ni twiririirie gugutugiria muno na gukwambararia muno turi o undu umwe. Ariu na ari a ithe witu ni twiririirie gutaukwo ni kiugo giki Mwathani to tutikioi na tutingimenya tutateithitio ni roho waku mutheru turi o undu umwe. Ni twiririirie kuruta wira uyu Mwathani muthenya na utuku na ni twiririirie kunyitirira wira uyu muthenya na utuku turi o undu umwe turi o meciria mamwe. Ni twiririirie Mwathani kunenehia na gukwambararia muno na gukugathaga muno hingo ciothe na ni twiririirie muno Ngai witu kanua gaitu gugukumagia gutari hindi tutari kugocaga tugagukumagia tugakugoca turi o undu umwe thiini wa ritwa ria Jesu turi o undu umwe. Twi ngwataniro nie nawe rucini ruru ndi ngwataniro hamwe na inyui twi ngwataniro imwe ari na rithe witu kuringana na uria kiugo kiroiga tutugirie ritwa riake turi o undu umwe twi undu umwe turagoca Ngai umwe turatungata Ngai umwe Ngai uiguaga Ngai ucokagia mahoya Ngai uhonanagia na Ngai wikiraga andu aria matari na hinya niwe Ngai uria turatungatanie nawe tugukimutungata turi o undu umwe thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. He muini wa rwimbo ateithirio ni Ngai akiuga ati ndi kuraihu na ndi gukuhi no ta kumwe ari roho-ini wi kurio ri wi kuraihu muno wi kuraya muno wi mairo nyingi muno kuma haha ndi ngigagukinyira hau uri wi kuraihu muno ona yo ngikaginyira kuma hau uri nginya haha ndi hau uranjirorera uri no rathikiririo ri wi kuraihu muno no ni tondu wa roho wa Ngai no ta kumwe. Bwana asifiwe sana. Na nikio tuguikara twihariirie tutugirie ritwa ria Ngai witu turi o undu umwe muri kuraihu na nie ndi guku ndi na aria mari gukuhe na ithuĩ na aria mari gukuhe na ithuĩ tugutugiria Ngai witu turi o kindu kimwe ni tondu wa tha ciake no tugi wake. Ngai witu arotuiguirira tha Ngai witu aroturirikana muno. Mwathani eheria meciria mathuku thiini witu na weherie meciria mathuku turi o undu umwe. Ngai weherie waganu thiini witu na weherie waganu thiini witu turi o undu umwe. Eheria mehia ma mithemba yothe thiini witu turi o kindu kimwe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ngai leke ngoro citu ikwirahagire turi o kindu kimwe twi kindu kimwe nie nawe tukirahira Ngai uyu. Mwathani arogocwo tunyitithanitio nawe niki na niguo wi kuraihu na niguo ndi kuraihu tunyitithanitio niwe ni kiugo giki kia Ngai uria watwitire na Ngai uria watuthurire na agitwamura nikio turoiga ikigocei Jehova mumunenehie mwi hamwe nanie tutugirie ritwa riake turi o undu umwe. Ni twanyita na ni twataukwo na twataukwo ni undu uyu turi o undu umwe. Mwathani arogocwo.
Ngai nĩ twĩrirĩirie gũtaũkwo nĩ kiugo gĩkĩ gĩaku, nĩ twĩrirĩirie gũtaũkwo nĩ mũgambo waku, nĩ twĩrirĩirie gũtaũkwo nĩwe mũno Mwathani na gũkũmenya mũno, na twĩrirĩirie kũruta ũũgĩ ũyũ harĩ Roho Mũtheru wa Ngai, twĩrirĩirie kũruta roho ũyũ harĩ kiugo gĩaku, ũũgĩ ũyũ harĩ kiugo gĩaku, tũrĩ o ũndũ ũmwe. Ũthamaki-inĩ wa Ngai gũtirĩ mũnene na mũnyinyi, ona gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, ithuothe tũgũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe maitho-inĩ ma Ngai. Gũtirĩ mũnene kana mũnyinyi, gũtirĩ wĩ Rũraya kana wĩ Kenya, nĩ tondũ twĩ kĩndũ kĩmwe na tũnyitithanĩtio nĩ Roho Mũtheru, arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ. No taũkwo nĩ ũndũ ũyũ, ũmenye ũrĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai, na niĩ ndĩrĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai, na nĩ kũmathia tũramathia muoyo wa tene na tene. Nĩ gũtungata tũratungata Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Nĩ kũnenehia tũranenehia rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na mũreke tũtungate Ngai ũyũ tũrĩ o kĩndũ kĩmwe. Bwana asifiwe sana. Morutani nĩ maingĩ, no Ngai morutani marĩa me maku, reke arĩmo magerere matũ-inĩ maitũ, tũmaigue na tũmanyite na tũmataũkwo. Andũ nĩ aingĩ merĩci-inĩ, ihenya nĩ inene rĩrĩ, nowe mũthamaki wa thamaki, nĩ arĩa maratengera nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, nĩ arĩa me ihenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ, tondũ nduma nĩ ĩgĩire, ruo nĩ rũgĩire. Nĩ tũtengerei tũigue mũgambo wa Ngai na tũwanĩrĩre, tũigue kiugo kĩa Ngai na tũkĩarie, na tũnenehie rĩtwa rĩa Ngai ũyũ, tũrĩ o kĩndũ kĩmwe. Wega no tugi-nĩ waku, we Ngai wa igũrũ, ũnene waku nĩ mũingĩ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. We wĩ Ngai, thamakĩra ngoro ici citũ ona mĩrĩ ĩno itũ, thamakĩra meciria maya maitũ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ndanyitithania igongona rĩrĩ na ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na arĩa marĩ kũraihu na niĩ na arĩa ndĩ kũraihu nao, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ, tũrĩ kĩndũ kĩmwe, nĩ twanyitanĩra. Twakwambararia na tũiga nĩ tũgũgũtũgĩria mũno na tũkũgoca mũno, nĩ tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ Ngai, nĩ tondũ ũtugi waku nĩ mũingĩ mũthamaki. Theria rĩera rĩrĩ, ona ũtherie meciria maitũ ona ngoro citũ, na matua marĩa tũgũtua we Ngai wa igũrũ, ũreke tũmatue tũrĩ o kĩndũ kĩmwe, na wĩtĩkĩre kũmoima thutha, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ tũtuĩte matua ma gũtigana na thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, tũhotithie gũtua matua maya. Nĩ tũtuĩrĩire mĩĩrĩ ĩno itũ ituĩro, nĩ tondũ nĩyo yendaga tũhĩe na tũikio Jehanamu, na tũtuĩte matua ma mĩĩrĩ ĩno kũmĩtigithia maũndũ ma thĩ ĩno tũrĩ o kĩndũ kĩmwe. Tũtuĩte matua ma gũkũrongoria we Ngai wa igũrũ tũrĩ o kĩndũ kĩmwe, arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ, twĩ kĩndũ kĩmwe Mwathani. Njiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria mĩoyo ĩno itũ nĩgetha mamĩanange. Jehova, tũtuĩte matua mega na marũmu ma gũgũtũgĩria na gũgũtĩithia tũrĩ o kĩndũ kĩmwe, arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ. Tũteithie gũkũgoca tũrĩ kĩndũ kĩmwe. Reke arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya tũigue ta tũraranĩria metha-inĩ ĩmwe, na Ngai wĩtĩkĩre gũtũteithia na gũtũhotithia gũtua matua tũrĩ kũraihu na tũrĩ gũkuhĩ, tũrĩ o kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩama kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, tũrona tũkuhanĩrĩirie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Tũtirona mairo iria mũndũ arĩ, kana matũũra marĩa mũndũ arĩ, kana bũrũri ũrĩa mũndũ arĩ. No Ngai, we nĩ ũtũhotithĩtie gũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe, na ũgatũma tũtue matua tũrĩ o kĩndũ kĩmwe, nĩ tondũ nĩguo kiugo gĩaku gĩatwĩra rũci-inĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Na ithuĩ twanyiha mũno tũrĩ o kĩndũ kĩmwe Mwathani, twakwambararia mũno Ngai wa igũrũ, na tuoiga wĩ mũtheru na wĩ mũthingu, tuoiga wĩ mũnene na wĩ mũthamaki, tuoiga we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũgĩria na nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia. Jesu mũro wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuo ũrĩo kwa Ngai, nĩwe twendete
no tutihotaga kumirania ngoro nawe ni tondu wa gutindikwo ni waganu wa mĩĩrĩ ĩno no nĩ twatua matua na ithuĩ makwariria mĩĩrĩ ĩno na kũmĩtindĩka kũmĩruta waganu-inĩ tũrĩ o kĩndũ kĩmwe nĩ twatua matua mega na marũmu arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ atĩ no ta kĩndũ kĩmwe na no tondũ ũmwe twatua matua mega na marũmu motungata ũyũ tũrĩ o kĩndũ kĩmwe twatua matua ma kuga nĩ tũkwanĩrĩra na nĩ tũkuga Jesu nĩ mũthamaki wa thamaki Jesu nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno tũhotithie mwathani tũtigakorwo nĩ ithuĩ arĩa twĩrĩtwo nĩ Biblia twarĩa magĩtaga mwathani ũyũ Ngai eheria itherũ thĩinĩ witũ reke tweherie itherũ thĩinĩ witũ nigetha tũhote gũgũtũgĩria na tũhote gũgũtungata tũtarĩ na ũhinga ngoro na meciria mathũku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twehererie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũndũ wothe ũngĩgiria tumĩranie ngoro nawe ũndũ wothe ũngĩgiria twaranĩrie nawe no ũndũ ũyũ ũthengie tũrĩ kĩndũ kĩmwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũthurĩte na ũgatwĩhokera ũtungata ũyũ rũcinĩ rũrũ rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha wĩ mũtheru we Ngai wa igũrũ we mwagĩrĩru we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũiyũrĩtwo nĩ hinya rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno nĩ ndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ nĩ ndakũnenehia mũno mwene thayũ mwene gĩkeno mwene ũhotani ndagwĩta Ngai mwega na Ngai mũthingu na Ngai mũtheru Ngai ũrũaga mbara cia andũ ake na ndatoragio rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno rĩtwa rĩaku rĩroneneha we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ndakwĩnyihĩria thambia meciria maya makwa thambia ngoro ĩno yakwa na mwĩrĩ ũyũ wakwa ũthambie nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ no gĩthambia ũthambia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi tũrĩ o kĩndũ kĩmwe nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ Ngai roho-inĩ waku gũtirĩ wĩ kũraihu na gũtirĩ wĩ gũkuhĩ twĩ kĩndũ kĩmwe reke ndungata ici ciigue ciĩ mũciĩ na ithuĩ tũigue twĩ kũrĩa marĩ nigetha ũtungata ũyũ ũgacĩre na ũkinyanĩre na kĩrathimo kĩrĩa tũngĩrekereria kĩgongona-inĩ gĩgakinyĩrĩra andũ aku arĩa tũngĩohora tondũ twĩ kĩndũ kĩmwe mwathani makohoka atumia aya mena ruo rwa mĩgongo ndamaneana moko-inĩ maku na twamohora twĩ kĩndũ kĩmwe tũigane ohore atumia aya mena maruo manda Ngai wakwa mwathani wakwa ndaria kũhona igũrũ rĩa atumia aya na athuri na anake na airĩtu na ciana nyinyi ndaria kũhona igũrũ rĩao na twaria kũhona tũrĩ kĩndũ kĩmwe na tũrĩ ngwatanĩro hamwe na ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi twaria kũhona igũrũ rĩa andũ aku tũrĩ o kĩndũ kĩmwe Jehova twatia roho wa ũũgĩ tũrĩ o kĩndũ kĩmwe tondũ kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩrabatara ũũgĩ mũingĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we ti ũũgĩ wa mũndũ nĩ ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Jehova ti ũmenyo wa mũndũ nĩ ũmenyo wa roho mũtheru nĩguo ndetia rũcinĩ rũrũ na twawĩtia tũrĩ o kĩndũ kĩmwe Ngai ndetia ũgitĩri kĩgongona-inĩ gĩkĩ na ndetia ũgitĩri ũrĩa umanaga na kũrĩ we na twawĩtia tũrĩ o kĩndũ kĩmwe nĩ kũrĩ mararũthĩrĩria rĩera rĩrĩ makona mbeca nĩ kũrĩ mararũthĩrĩria rĩera rĩrĩ makona subscribers nĩ kũrĩ mararũthĩrĩria rĩera rĩrĩ makona ũtonga mũnene o mehũnie tu no Ngai twaregana na ũhinga wĩra-inĩ ũyũ tũrĩ o kĩndũ kĩmwe na ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi twarega waganu wa mĩthemba yothe kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũrĩ o kĩndũ kĩmwe ndaregana na ũhinga wa mũthemba wothe kĩgongona-inĩ gĩkĩ na twarega twĩ na athuri aya na atumia na anake na airĩtu to twarega twĩ kĩndũ kĩmwe ona ciana nyinyi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai eheria roho wa mwĩtĩo thĩinĩ witũ eheria roho wa mwĩtĩo na wa mwĩono thĩinĩ witũ tũhe ngoro cia kũnyiha tũrĩ o kĩndũ kĩmwe tũhe ngoro cia gũkwambararia na gũgũtĩithia tũrĩ o kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe wega no tugi waku reke ũtũigane kiugo gĩaku reke gĩtũigane
Nĩ thengiũ Jesu. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Ikara na ithuĩ we Mwathani. Ikara na ithuĩ we Ngai wa igũrũ.
Mwathani arogocwo. Tutugerie ritwa riake turi o undu umwe. Tutugerie ritwa ria Ngai witu turi o kindu kimwe, ariu na ithe witu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime muno muno na amwike wega, na Ngai witu amuririkane maundu-ini mothe. Nundu uria ureka Ngai witu akuhotanire. Matua maria utuite Ngai witu amoime thutha. Bwana asifiwe sana. Tareke tuingire thiini wa kamuraini ga kana, na turirikane no tuguthie na mbere na urutani witu uria Ngai egutwihokera. Ati ndarongoririe Jehova nake akinyamukiria agikindeithura hari maundu mothe maria manjiguithitie guoya. Githĩ ndwaigua mũrũ na mwarĩ wa ithe witu? Maundu maya makuiguithitie guoya, goca Ngai wi thiini wamo. Ati ndarongoririe Jehova nake akinyamukiria agikindeithura hari maundu mothe maria manjiguithitie guoya. We niki gikuiguithagia guoya utungata-ini wa Ngai? Niki gikuiguithagia guoya uturo-ini uyu? Maundu maya makuiguithitie guoya, warongoria Jehova, Ngai ni eguguteithura thiini wamo. Uraiguithio guoya ni mbiro icio wina cio? Uraiguithio guoya ni thiri ucio wina guo? Uraiguithio guoya ni mathina maria winamo maria makurigicĩirie? Ngai ni eguguteithura hari maundu macio mothe makuiguithitie guoya. Ngai aguteithure hari maundu macio mothe makuiguithitie guoya, makagirio remwo ni kuhoya, magatuma urwo ni toro. Maundu macio makuiguithitie guoya, ma miario ria yaritio iguru riaku, tiga kumaka, tiga kuigua wina thina. No ndu uyu turawika turi hamwe, niguo kiugo giatwira. Maundu maria manjiguithitie guoya Mwathani nie ndi Githiri. Maundu maria manjiguithitie guoya, ndeithura thiini wamo, nigetha hote gugutungata. Na undeithure thiini wamo no teithure ndungata ici. Ututeithure twi ngwataniro, tuhote gutungata Ngai uyu. Mwathani arogocwo. Ngai witu aromuteithia ariu na ithe witu. Na nindiretikia nituraiguika kuraihu. Nawe kuri ukuhota gushare, nawe uri ukuhota kuga uga. Na Ngai witu ni egutuhotanira. Riboti yothe ukuhota gukinyia ya kiugo kia Ngai kinyia. Ni wamuritwo muthenya wa umuthi wi wa kwanirira na kuga Jesu ni Mwathani. Kwi hindi ndirageragia gwiciria guthurwo na kwamurwo niki? Ta njirani, guthurwo ri na kwamurwo ri niki? Inamo mandiko tondu ni matwiraga ni kuri athuri meyamurire Ngai na magitika uhoro-ini wa kwiyamurira Ngai. Ni kuri mamuragwo mari nda ya manyina ni Ngai, na magatherio na makamurwo na magaitiririo maguta na Ngai akarikia. No ni kuri andu maciaragwo matari amure nao makeyamurira Ngai. Rekei twiyamurire Ngai. Mwathani arogocwo. Ndukaigue tari mwamure, ndukaigue to tari muthure uthamaki-ini uyu wi waguo. Mwathani arogocwo muno. Ndukaigue to tangihunjia na to tangiaria kiugo kia Ngai, na ndukaigue to tangihoera mundu, ndukaigue to tangicokia ngwataniro kuria itharukite, tondu ni wiyamurire Ngai. We hau tondu ni wiyamurire Ngai. Mwathani arogocwo. Hau uri niho uri tondu ni wiyamurire Ngai. Abotiga kuona kwamurwo kwa Bishop John Githiri. Ona we wi mwamure na ni wiyamurire Ngai. Ndaya gukorwo ndi mwamure no ndike uria Ngai witu akenagio niguo.
no we yamurire Ngai wiki uria Ngai witu arenda. Ni kuri mamuragwo marenda ya manyina ona makamurwo maria thamaki na no magathamaka no matiikaga kuringana na uria Ngai endaga. Ngai witu arotuteithia. Kaini aciaritwe mwana wa irigithathi muhuro wa riũa na marigithathi oĩ nĩ ma Ngai. Ndakenirie Ngai, ndakenirie Ngai, no nyite ũrĩa ndakwĩra. Na nĩngũcokera rĩngĩ. Kaini nĩwe mwana wa irigithathi muhuro wa riũa, na ũĩ wega irigithathi nĩ ma Ngai, marigithathi nĩ ma Ngai. Ndakenirie mwene hinya, ndakenirie mwene ũhoti. Moko make maiyũrire thakame nĩ ũndũ wa ruo rwa ũiru, nĩ ũndũ wa ruo rwa gũkorwo nĩ arutĩte wĩra na moko make, na tondũ ndarĩ mũheani akĩruta indo iria njũru kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ona arĩ wa irigithathi. Ngai witũ nĩ atũteithie tũmwĩamũrĩre ariũ na arĩ ithe witũ. Ona gwakinyanĩra tũtirĩ amũre, ona gwakinya tũtiaciarirwo na anointing, ona gwakinyanĩra tũtiarĩirio na mĩgambo. Rekei twĩamũrĩre Ngai nĩgetha Ngai witũ atwarane hamwe na ithuĩ ariũ na arĩ ithe witũ, na rĩkorwo mwataũkwo nĩ ũrĩa ndĩroiga. Ndukamake, wĩamũrĩre Ngai. Bwana asifiwe sana. Rekei twĩamũrĩre Ngai ũyũ, tũrongorie Ngai ũyũ, twĩte Jehova Jire, nake nĩegũtwamũkĩria, nĩegũtwamũkĩria na nĩegũtũteithũra harĩ maũndũ mothe marĩa matũiguithagia guoya. Ũguo Ngai nĩoĩ he maũndũ marakũiguithia guoya mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai nĩoĩ nĩ harĩ na maũndũ ũretigĩra. Ũyũ nĩ Ngai na mũgambo wĩ mwana mũnyinyi. Ndwetirwo mĩtwe ĩrĩa andũ a Ngai metagwo, no mũthenya wa ũmũthĩ wĩamũrĩre Ngai, na tũreamũrĩra Ngai twĩ ngwatanĩro na matua marĩa tũgũtua Ngai amoime thutha. Nĩ njũĩ na kwanyu mũciĩ gũtirĩ ciragio, no ũrũgame na Biblia ũguo hunjie, no wĩamũrĩre Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndaya gũkorwo niĩ ndietĩtwo ndĩ mwana mũnyinyi, ndiathurĩtwo na ngamũrwo ndĩ ndaya wa ithĩra, ona ndĩ mũthurimo-inĩ wa ithĩra ndaya gũkorwo wa nding'ũri ndaya gũkorwo ndiarĩ mũthure ta Jeremia. No rũciinĩ rũrũ nĩ rũciinĩ rwa kwĩamũrĩra Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ rũciinĩ rwa kwĩneana moko-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kwĩamũrĩra Ngai, na nĩ ihinda rĩa kwĩneana moko-inĩ ma Ngai. Ndarongoririe Jehova nake akĩnyamũkĩria. Ũguo twarongoria Ngai nĩ egũtwamũkĩria. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũrutaga na tũgathoma ũhoro wa Jeremia tũkaigua, na tũkaigua ũrĩa matwaranire na Ngai na ũrĩa marehanĩte na Ngai. Na rũrika no tũkinyĩte Jeremia 6, no Ngai nĩ egũtũhotithia no tũgũcokia ithomo citũ o ũrĩa ciagĩrĩire. We waya gũkorwo ndwamũrĩtwo ũguo, no na ithuĩ nĩ tũgũtua matua mega na marũmu ma kwĩamũrĩra Ngai, na tũrikogonaicwo nĩ ũthamaki wa igũrũ ta athuri arĩa Ngai atene arĩa meyamũragĩra Ngai. Nĩ athuri aigana ũĩ thĩinĩ wa Biblia meyamũrĩire Ngai, marĩtwo ũcio akĩyamũrĩra Ngai na ngoro yake yothe. Yes, nake Ngai akĩmũigua. Nĩ aigana manacenjerio marĩtwa, tondũ marĩtwa mao matiarĩ ma gwĩtĩkĩrĩka. Rĩtwa rĩaku to gũkorwo ti rĩa gwĩtĩkĩrĩka, no weyamũrĩra Ngai rĩtwa rĩaku nĩ rĩgũtherio na rĩcenjio.
kwaya gukorwo ritwa riakwa tiria gwitikirika thamaki-ini wa Ngai no Ngai ni ngwiyamurire thambia ritwa riri no ritherie njiguirira tha tondu wendi wakwa ni uguo ciugo iroima kuma uriku-ini wa ngoro yako gukwiyamurira na gutura gutungatite. Mwathani arogocwo. Tutongorio ni Jehova, turongorie Jehova, tutungate Jehova nake atwamukirie twakaya. Bwana asifiwe sana. Kwaya gukorwo andu akwanyu mucibe na wira waku nduri wira wa gukorwo wi kigongona-ini ona nduri wira wa gukorwo kihunjia kiugo kia Ngai kana no githoma Biblia ati no gikorwo githoma Biblia ugo ni makohaiya kora honokire kinyururi haiya thiku ici ni urathoma Biblia urenda gutuika pastor ndukamake na ndukaigue thina. Bwana asifiwe sana. Mwere ni njui gwitu ndiamuritwo no nie ni ndiyamurire Ngai. Kwaya gukorwo ndwathuritwo no nie ni ndathura gutura nongoretie Ngai. Bwana asifiwe sana. Kwaya gukorwo wonekaga toteciragia ugithoma Biblia ni aria muciranirwo nao ona wonekaga totari mugi no marimenya niyo kihonia gioturo wao no marimenya niwe rurimi rwaku ruthuritwo rwaria kirathimo iguru riao na niwe munyinyi kana niwe mukuru o hari uri Ngai witu arotuteithia ariu na ari ithe witu. Ngai witu ni mwihokeku ndungata na ngombo cia wira wa Ngai ati ndarongoririe Jehova nake akinyamukiria agikindeithura hari maundu mothe maria manjiguithitie guoya. Waya gukorwo iguithagio guoya ni andu arika riaku, waya gukorwo iguithagio guoya ni aria muciranirwo nao, waya gukorwo iguithagio guoya ni aria murutaga wira nao ona ndwendaga makuone na Biblia uthiaga uhithite matigakuone wina Biblia makurie kora honokire. Tigai thoni na Ngai wanyu, tigai thoni no rio tuthurite no rio twiyamurire. Bwana asifiwe sana. Na munyite uria ndiroiga rekei twiyamurire Ngai niguo twaya gukorwo tutiathuritwo turi anyinyi, twaya gukorwo tutiamuritwo turi nda ya manyina maitu no tondu ni tuciarirwo ari na ari ithe witu na ni tugimarire na turorete miaka 60 70 50 40 20 rekei twiyamurire Ngai. Bwana asifiwe sana. Corona totigetie miaka igana, corona totigetie mahinda maigana ndwiyamurire Ngai riu wina hinya riu urahota kugaruruka uge Jesu ni mwathani. Corona totigetie mahinda manene atia ni uwi nduramenya uria rucio gugaikara ona ndui uria hwaini gugukorwo no wiyamurire Ngai rucini ruru rwa muthenya wa umuthi na Ngai arogutigithukania na uru wothe na bara cia mithemba yothe. Ngai arokuhe ndagika nyinyi mithenya minyinyi miaka minyinyi ya kwanirira na kuga Jesu ni mwathani ni tondu wa thumbe ya uhotani, ni tondu wa ugemu wa thumbe yaku. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Rekei turongorie Jehova nake atwamukirie atuteithure hari maundu mothe maria matuiguithitie guoya. Ni njui ni hari undu witigagira ukarigwo ndera muthuri uyu Jesu ni mwathani ekuga atia, ndera mutumia uyu Jesu ni mwathani ekuga atia, ndera gitonga giakwa Jesu ni mwathani ekuga atia. Tiga gwitigira maundu macio makuguoyohithitie. Ngai witu ni akuma ciugo ciaku thutha na rurimi rwaku Ngai ni ekurweruhia ukiaria kiugo kigeni matu-ini ma andu aria matoi Ngai na aria matari maigua mugambo wa Jesu Kristo. Mugambo waku utuika ta mururumo munene no tuike wa kuguoyohia maitho mao ni gutuika megutuika makuinaina na kumaka makwirorere uguo magege maiguite kiuga Jesu ni mwathani gatagati-ini kao, maiguite kiuga Jesu ni mwathani gatagati-ini ka gay, maiguite kiuga Jesu ni mwathani gatagati-ini ka lesbian, maiguite kiuga Jesu ni muthamaki gatagati-ini ka hoi mihianano, maiguite kiumbura no kiuga Jesu ni ahonanagia ni ahonokanagia ni kumaka mekumaka. Mugambo ucio ni megweterera urikie na matie bicana nawe ni tondu wa Ngai uria witikitie.
mugambo uria kwambiriria kurekereria kuma kanwa-ini gaku ndwihingwo ni mundu na ndwigiririo ni mundu thiini wa ritwa ria Jesu. Amukira hinya mweru thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Rurimi rwaku ndarwathiriria anointing ya guthamaka uthamaki-ini wa Ngai uyu twitite, Ngai uyu tuthurite na gatwamura gatagati-ini ka andu aria matuguoyohagia, gatagati-ini ka andu aria matwikiraga guoya, gatagati-ini ka andu aria magoromokaga tukaigua ni gukirwo. Acio nio kugoromoka thiini wao. Umere ndikuguoyoha ringi, ni nguga Jesu ni mwathani, ni nguga Jesu ni muthamaki, ni nguga Jesu ni muriithi. Na riu ihinda ni ikinyu ari na ari ithe witu mwiharirie to nginya muikare mawira-ini macio. Aingi anyu mekurathimirwo igongona-ini, aingi anyu mekuria na manyuire wira-ini wa Ngai, no ni ihinda ikinyu warie mugambo uiguike, Ngai akume thutha na kuonie njira iria ubatie ni kugera. Mwathani arogocwo. Ndarongoririe Jehova nake akinyamukiria. Agikindeithura hari maundu mothe maria manjiguithitie guoya. Nduri wona undu mwega ta guteithurwo guoya-ini, kioho-ini. Tiga guoya thiini wa ritwa ria Jesu. Tiga guoya we mundu uyu wa Ngai. Tiga guoya mutumia uyu, we muiritu uyu, muthuri uyu. Tiga guoya, tiga gwitigira, tiga gwitigira ona hanini, tiga kuigua kiinaina. Ngai witu ni egukuohora kuria makuiguithitie guoya. Ngai aroguteithia, Ngai arondeithia. Ndarongoririe Jehova nake akinyamukiria. Uguo warongoria Jehova, Ngai witu ndekwaga gukwamukiria. Warongoria Jehova gatagati-ini ga thu icio ikurigiceirie, iguru ritikwaga gukwamukiria, iguru ritikwaga kuback kiugo giaku kirio kwaria thiini wa ritwa ria Jesu. Ni uguthinikanio, ni ukunyururio, ni ukwirwo maundu maingi, no iguru ritikwaga kuma kiugo giaku thutha. Iguru ritikwaga ariu na rithe witu gukuhe support iria yagiriire, tondu nirio uraririria. Bwana asifiwe sana. Agikindeithura hari maundu mothe maria manjiguithitie guoya. Ni kiugo kiritu ati agikindeithura hari maundu mothe maria manjiguithitie guoya, maria manjiguithitie guoya. Ngai aroguteithura, Ngai arogukuohora hari maundu mothe maria makuguoyohetie. Tiga gwitigira, tiga gwitigira ariu na rithe witu. Wacheni uoga. Guoya ni iherithia. Nitukwanirira nginya na bururi-ini na matura-ini tutari na guoya, tuge Jesu ni aroka na Jesu ni mwathani. Gatagati-ini ga thu no tukuga ni kuri andu marehaririria kwamba igongona ciao ciohoi wa mihianano, tondu iria maumbite ni mui kwina tiriki ingi njeru ikuhuthirwo. Saitani ni arekereirie ugi kuri andu ake, no ni ugi wa urimu, na keroho wa Ngai akaguoria maundu maria mutoi. Mwathani arogocwo na nitukumaria. Hallelujah. Igongona cia thamaki wa ngoma ni nyamburanie iria mumenyerete, na ikegemia na ikehaka maguta. Hallelujah. No Ngai uria twendete ni egutuhe roho wa uguurio na roho wa umenyo, tondu niwe turaririria atuonie mwihithiirwo haha, mwihithiirwo haha, mutegeirwo haha thiini wa ritwa ria Jesu. Na mitego ya Saitani ithui nditunyitukia na nditugwatia. Uguo wara wothe wa daimono, ugi wothe wa Saitani ni nduma theri. Ithui ni ithui turi utheri-ini uria wi wa ma, na ndukae kuguoyoha. Bwana asifiwe sana. Reke tuheo rwimbo gicunji kiho kina gitaririo, tondu gitaririo ni gikuoneka, ugi ni ukuoneka na ni ukurekererio ni mwene guo. Hitho ciothe iria ihithitwo
Ngai nĩ egũciguũria na Ngai nĩ ekũreka tũmenye na tũtaũkwo nĩ tactics na trick iria ciothe daimono irahũthĩra. Igũrũ rĩrĩ rĩtigũtũtiganĩria, twĩ ngwatanĩro hamwe nawe. Ngai ndetũtiganĩria, ũgĩ nĩ ekũrekereria kĩgongona-inĩ gĩake. Mũndũ wa kũigua igue, wa gwĩtĩkia tĩkie, wa gũkararia kararie. Mwathani arogocwo. Ke tũheo rwĩmbo rũu. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai.
mũthithũ wa ngoro ciao. Mwĩkei mũwĩthererie, mũmũtari nĩamwetereire. Maraya mawega nĩ nene, wega nĩ mũingĩ wa mwĩrĩ ũyũ, mũtige
Bwana asifiwe sana. Ona kukosa na kuinira Ngai ni kwa Ngai. Gicunji kiho kina gitaririo ario na areithe witu. Na kiria kiraruo nakio ni mucemanio wa Ngai na andu ake. Hitho ni nyingi iria ihithitwo, no Roho Mutheru ni eguciguuria ciothe. Mwambire wa darasa ni ucenjetie. Bwana asifiwe sana. Mwakire wa darasa ya kuringia andu mukira uria ni cenjetie. Yakitwo irithaga igakwo makanitha-ini, no iraringia andu kwa ngoma. Nitukwaria maundu maria Roho wa Ngai egututeithia, na ni ngumwira maundu maria Roho wa Ngai ekuhotithia kumwira. Na gutiri undu Roho wa Ngai angihingiriria. Ndimenyaga andu metigagira niki. Tetukarie maundu macio mothe hau wi. Bara ni gukurituhira muno. Keturage rwago. Keturage rwago bara. Kotari uramenya uria tumite thutha nu. Kotari uramenya uria tutongoragia nu. Ndigwitigira. Ndigimaka. Ndigigua thina. Mwathani arogocwo. Ni kuri andu mamenyerete nginya kuhe guideline ya mahoya. Ukihoya ri, tukahoya no we. Matimakagio ni gikuo kana magetigira undu. Ndukanetigire undu ona uriku. Angikorwo wi wa mwena wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndukanaigwe wina thina. Hallelujah. Twithinie wa Thaburi 34 na nituthomete litwika muraini ka 5 sorry. Thaburi 34 verse 5. Andu aya ari nimamuroreirie makiarirwo ni utheri. Nimamuroreirie makiarirwo ni utheri. Na umothiu mao matire hingo makahumbwo ni thoni. Mwathani arogocwo. Ati mothiu mao gutire hingo makahumbwo ni thoni. Ithuĩ mothiu maitu matikuhumbwo ni thoni, ariũ na areithe witũ. Asa tukwaria uria Ngai witũ arenda na tuge. Na nginya uria Saitani etuite ni ahonokete. Na tubũrĩre kanitha wa Ngai. Na gutire hindi iguru rikureka tuhumbwo ni thoni. Akiri kiugo kia Ngai. Mwathani arogocwo. Ni kiugo kia uria uri hinya na ni kiugo kia uria uri uhoti. Andu aya ari ni mamurorereirie makiarwo ni utheri. Na umothiu mao matire hingo makahumbwo ni thoni. Nie Ngai ndekureka njonoke. We Ngai ndekureka uconoke. Nduri hindi ukuhumbwo thoni. Ukiariririo thamaki wa Ngai. Nduri hindi ukuhumbwo thoni. Ati ucihumbe uguo ta nguo. Gutire. Githi ndukuona ona arutwo Jesu Kristo kuhinde magiragia ciana gukuhiriria hari Jesu Kristo.
no Jesu akirugama akimera rekeni ciana ciuke kuri nie tigai gucigiria ono muthe no tugeragia kuhinga hingo ndukario nduka asa uthamaki ni nduri hindi ukureka tuhumbwo ni thoni Mwathani arogocwo gutiri hindi ukureka tuhumbwo ni thoni na gutiri hindi Ngai witu ukureka tuconoke mehumbire ni cenjetie ya hoi mihianano mikire ya maundu ya hoi mihianano ni cenjetie makanitha-ini nio mena thauti iria njega ona nio mena rwimbo ruraiguika ta rwina miruri nigetha mahote kuhitithia ona aria mure kwahoteka no na ithuĩ nĩ tũkwanĩrĩra hamwe nawe na tuge ũguo tiguo. Bwana asifiwe sana. Angĩ nĩ mũkũmona mokĩte na iũndũ cia kũmakania magathugunda iũndũ o cia kũgucĩrĩria andũ tu no igũrũ rĩtirĩ ũndũ-inĩ ũcio na rĩtirĩ iũndũ-inĩ icio na twaga kwaria tũrĩ arĩithi thakame ya kĩgongona ĩngĩitĩka nĩ ithuĩ gũcokerera hamwe na ciana citũ korwo gũtuĩka ũguo thĩinĩ wakwa nĩ ũrĩa igũrũ rĩkũnguũrĩria njarie nĩ ngwaria ũrĩa Ngai ekũhotithia njuge nĩ nguga. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa metigagĩra gũkua na kũninwo nĩ arĩa mena ũtonga wa thĩ marigagwo indo igũtigwo nao no nĩ ũtonga wakwa tondũ wĩ matu-inĩ na nĩguo ndĩrĩgagĩrĩra na nĩguo njetereire ndingĩmaka. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩa andũ mathagathage matũ, nĩ ihinda rĩa andũ mathagathage marũthĩrĩrie na mone. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ maũndũ maingĩ mahithanie. Ndakwĩra ndaraca nĩ cenjetie. Ndaraca tiwe kĩringagia andũ mũkĩra ũrĩa nĩ cenjetie. No wendo gũkĩrĩra ndaraca-inĩ ĩyo ng'emu ĩyo ĩroneka tarĩ yo tiyo tũkũgerera. Na ruo-inĩ rũrũ no ruo tũkũgathĩra Ngai, no ruo tũkwambararia Jehova hingo ciothe. Kanua gaitũ gũtirĩ hĩndĩ gatarĩ mũkumagia. Mĩromo ĩno itũ ndĩrĩ hĩndĩ ĩkwaga kuoya na ĩkiuga Jesũ nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na waigua ngĩkwĩra ndaraca nĩ njenjie. Saitani nĩaiyĩte andũ maiyũ akamenya kĩrĩa kĩrakenia andũ. Iheo ici ikerekerio kũrĩ andũ ake, kũrĩ andũ thamaki wake, na ithuĩ tũkaga gũtaũkwo. Ciana citũ nĩ ihetwo iheo nyingĩ mũno. Nĩwona anake acio ũrĩa mekũgoca, nĩwona airĩtu acio ũrĩa mekũinĩra Ngai, nĩwona andũ. No he ndaraca ĩcenjetie na tũtiĩringĩra yo. Ithuĩ tũkũringĩra ndaraca itũ yakĩtwo na guoko kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo mũno. Ndarongoririe Jehova nake akĩnyamũkĩria, agĩkĩndeithũra harĩ maũndũ mothe marĩa manjiguithĩtie guoya. Tiga kũmaka. Maũndũ macio mothe maroneka meiguoya na iherithia, meguoya na iherithia matiĩtũkora ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Wara ũrĩa wothe Saitani akururĩtie ariũ na arĩ a Ithe witũ nĩ wara mũnene na wara mwari, na nĩ ũkuĩtwo nĩ athuri na atumia makaũhanda kĩgongona-inĩ. Nĩ ũkuĩtwo nĩ anake na airĩtu makaũhanda kĩgongona-inĩ. Tũkona tarĩ mathaga, tũkona tarĩ iheo cia kũgocithia Ngai. Ngai aromũhe kĩiria kĩa ngoro,
ona wakora mundu agika iundu kana ni ndura mareka ugacikurana ukaira ngoro ukamenya ka ici ti cia gwitu ici ndura mati cia gwitu ici ti cia thamaki witu Mwathani arogocwo ici ti cia gwitu ngoro yaku ikarega ukaigua ni yathie ukaigua ngoro yaku ni oima hau ni yathengio tondu Ngai ni akuhete kunyira kwa ngoro kiria utariaga niki wendete muno uigagirira metha-ini ukaria ugakena kindu kingi kingi ukari nduiguaga tongire uhune ngoro citu na meciria maitu na mirino itu ni ikunyirithio ni Ngai andu a uthamaki wa nduma ukamakurana ona marugamite mathabahu-ini makihunjia ukaigua ni arakiaria kiugo no ni waira ngoro niwe ugathengio tondu Jesu nderianira metha-ini imwe na daimono na ndenyuanira gikombe kimwe na ngoma na ndegutura kigongona-ini gituritwo ni nduira nyumba ituritwo ni nduira kigongona gituritwo ni nduira ucio muro wa Ngai uyu twendete na twaragia uhoro wake ndeguikara thiini wakio Ngai witũ tuhonokia no tuiguirire tha na ruo-ini ruru niruo tukugathira Jehova niruo tukwambarariria Ngai wa iguru niruo tukuinira Ngai rwimbo ruo toria Bwana asifiwe sana andu aya ni mamurorereirie andu aya ari ni mamurorereirie makiarirwo ni utheri eni nao mothio mao matire hingo makahumbwo thoni mothio maitu gutire hindi mekuhumbwo thoni Mwathani arogocwo mothio maitu gutire hindi mekuhumbwo thoni ariu na reithe witu gutire hindi mekuhumbwo thoni Bwana asifiwe sana uthio waku nduri hindi ukuhumbwo thoni uthio waku nduri hindi ukuhumbwo thoni uthio waku nduri hindi ukuhumbwo thoni Ngai aroguteithia tareke tuthome kamuraini ga gatandatu na ka mugwanja nigetha tukinye ga kanana haria ndirenda muthiniki uyu akaire nake Jehova akimuigua hau urathinikira muthiniki uyu wakaira hau Jehova ni egukuigua akimuhonokia minyamaro-ini yake yothe muthiniki uyu akaire Jehova nake akimuigua turathinika ni tondu wa muoyo wa tene na tene Ngai ni egutuigua akimuhonokia minyamaro-ini yake yothe tathikiria kamuraini ka mugwanja na ga kanana aria etigiri Jehova ri muraika wake ni amakagirira iraro ciake hiriri agakimatharaga ugwati-ini ndikane wanyita aria etigiri Jehova ri muraika wake ni amakagirira iraro ciake hiriri agakimatharaga ugwati-ini ugakirirwo iraro-ini ciaku hiriri araika magakorwo mehiriri-ini uguo makurigiceirie nigetha ndukone ugwati uguo Ngai ni egutuma ugie na kinyiria keigongona iria irugamitio mithingi-ini ya uhoi wa mihianano athinjiri Ngai na atungatiri mehithite Ngai ni egutuma unyire na uire ngoro nio na ni ukuona Bwana asifiwe sana tareke tuthome kamuraini ga kanana samai muone ati Jehova ni mwega gukenari ni mundu uria
uraheire hariwe samai muone ati Jehova ni mwega. Samai fio muone Jehova ni mwega. Ariu na aithe witu, samai fio muone Jehova ni mwega. Gukenari ni mundu uria uraheire hariwe. Kwiraha gwitu tureraha ni tondu wa Mwathani. Gikeno gitu ni tondu Ngai witu e muoyo. Gikeno gitu ni tondu Ngai araika ake ni maraika rahiriri haria turi. Ona gikaro-ini kiu giaku kia wira, ona wakorwo riganitie na andu aganu, haria urugamite ukirutira wira waku, araika acio makurigicĩirie uguo. Na mationekaga ni mundu wina mwiri na thakame. Mationekaga ni mundu wina maitho ma mwiri na thakame. Mwathani arogocwo. Ngai witu aromurathima. Bwana asifiwe sana. Menya ati uthio waku nduri hindi ukuhumbwo thoni. Ona wi gatagati-ini ka andu aciaganu acio murutithanagia wira nao, we wi murangire, araika Ngai mehiriri-ini makurigicĩirie. Tondu tu wa mugambo uria urarekereria kuma kanua-ini gaku wakuga Jesu ni Mwathani. Ona ndukanamake tondu araika me hau mwena na thutha na mbere. Araika Ngai me hau, na Ngai uyu ndegutiga na ndekurekia tondu ni umucamite no kona ni mwega. Uguo wonete ni mwega, cama ucio uiguite kiugo-ini kia Ngai ndwitukania cama ucio na kindu kingi. Urionaga kindu kingi ukaigua uyu ti cama uria wa gwitu, ukarurirwo. Bwana asifiwe sana. Ukaigua kiira ngoro, ukaigua kiira ngoro no kahana ta urarungurirwo muno. Ona ti kurungurirwo ngwendaga kuga kunyira. Ukanyira, ukaigua ni ndanyira, ndinaigua undu ucio wi wa Ngai. Mundu ucio ni araria kiugo kia Ngai na ni arathoma tota ni andu marahenagio na guthoma Biblia. Riu thiko ici nginya Saitani ni arataura kiugo. Wimenyerere, no kiria kuheo ni ukuheo kinyiria. Ta wicirie uhoro wa nyoka ya Musa iria arekirie kwa Firauni. Niki yaiguire nigetha yecirie kuria nyoka cia Firauni? Niki giki kiarekereirio ni Ngai? Igiciria ici ngucitue irio. Uthamaki wothe wa Firauni ukiurira nyoka-ini ya Musa. Na rwari ruthanju, Musa agiroka akirunyita akirutamburukia uguo, na githii na mbere na gwitirithimia na ruo. Ruthanju ruratuika nyoka na no ruo muthigi, na no ruo ruriringia andu rui, na niruo rumerithie nyoka cia Firauni. Uguo niguo Ngai akurekereria. Uhoi wa mihianano wothe uria wi igongona-ini, Ngai akurekereria appetite iguru riaku, ukaumeria na ukaunyira ni tondu wa hinya wa Ngai, no gatigana naguo. Tondu araika Ngai maigitwo hiriri ni tondu waku. Ngai witu aroguteithia, Ngai witu arondeithia, Ngai witu arondirikana ariu na ari a ithe witu. Bwana asifiwe sana. Nigetha tuhota gutugiria ritwa riake turi o undu umwe, araika Ngai ni megutuirigira. Uguo ritwa ria Ngai ndugetigire kuritugiria, ndugetigire kwambararia ritwa ria Ngai. Ndukamakio ni neighbor ucio muikaraga nake ucio muhakanite plot ucio muhakanite migunda, matigakumakie. Ona mangigucirira uri matigakumakie. Ngai ni akuigeire araika. Hallelujah. Ngai akuigeire araika, agakuigira araika wi murangire. Mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aroguteithia na arogwika maundu mega muru na mwari wa ithe witu, na Ngai witu aromuririkana. Ndahitha uturo wanyu thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, na ndamwakiria mwaki wa Roho Mutheru, ndamwathiriria mwaki wa Roho Mutheru, mukiumagara na mukihunduka. Hinya wa Ngai witu ukoragwo ri hamwe na inyuĩ.
Thayo wa Ngai witũ ũkoragwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Ngai witũ aromũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Rekei kanua gaitũ gakoragwo gakĩgatha Jehova o hingo ciothe. Rekei tũkumie Ngai ũyũ nĩ tondũ ndarĩ hĩndĩ egũcenjia kana agarũrũke. Na gũkorwo gũtirĩ hĩndĩ tũtarĩkumagia Jehova nĩ tondũ wa wega na ũtugi wake. Wĩ hau ũrĩ tongorio nĩ Ngai. Wĩ hau ũrũgiĩ kana wĩ hau ũikarĩte, wega wa Ngai nĩ ũkũigane. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩkũigane. Ndũgacenjio meciria nĩ mũndũ kana nĩ thĩ. Ndũkagarũrwo meciria nĩ mbeca cia mũhuro wa riũa kana ũtonga. Ikara kiugo-inĩ kĩa Ngai, na Ngai nĩarĩkũigagĩra araika herere-inĩ ciake tondũ nĩ ũmũcamĩte. Na nĩkĩo ngũririe nĩ irio irĩkũ wendete mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Githĩ ndũkĩrĩ cama wa irio icio? Githĩ ndũrĩ mũcamo wa irio icio? Ririkana mũcamo wa kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Ngai nĩekũrekonyire igongona iria itararongoria Ngai, iria irarongoria maũndũ mathi na maũndũ ma nduma. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩmwendete mũno nĩ tondũ wa Mwathani, na nĩ wega nĩ tondũ wa mahinda macio Ngai arahete niĩ ma kũhurũka. Nĩ wega nĩ tondũ ndĩrahurũkithirio kĩa hinya. Ngai nĩatwaraga mũndũ life kĩa hinya ũkamba kũhithwo. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ nĩ mwega. Kĩrĩa Ngai witũ arenda tuge to tũgũkiuga. Kĩrĩa Ngai witũ arenda twarie to tũgũkĩaria. Hwaĩ-inĩ to tũgũkĩonana ithaa-inĩ rĩa thaa 2 nginya thaa 4. Ngai atwĩtĩkĩria, na Ngai atũhotithie, na Ngai atũgitĩre na atũmenyerere nĩgetha tũtũngane mathaa ma hwaĩ-inĩ. Theophilus TV kũrĩa ĩranyitĩkana mwena wa Nairobi region. Ngai amũrathime inyuothe na mwĩtĩkĩre tũtũngane hwaĩ-inĩ. Ndĩmũtige moko-inĩ ma Lecho wa Ngarĩ nĩgetha nake athiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa ahetwo nĩ Ngai wa kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru irogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ, na mũrotwarana na wega na ũtugi wa Ngai. Mũrorathimwo nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuonane hwaĩ-inĩ.
ũkĩte. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai.